tondu maigaga turima twake twana thiini nitwo tunini riu makinjira ingiona mbeca mwana ucio no athondekwo na ngire. Ndagĩtarĩ Josephine Waithera uria ni mutaramu wa maitho ni aratariria nguraro cia maitho na uria ciehagirira na rimwe kurikia mundu bururi-ini wa nduma. No ngikora thina ucio ni urathi nginya thiini wa ritho gakora nginya mundu no agenjereri ona no aure thakame riu thiini wa ritho pio kundu gwitagwo vitreous na kugia mundu akiura thakame ni thina munene tondu nginya riu kuona ndungihota kuona na ringi pio mwisho pio he kindu gwitagwo retina na yo ingihutio ni undu impact ikorwo nyingi muno tari mundu agikorwo accident-ini ugakorwo nayo ni irarikania tondu ikorwo takaratathi. Ona gutwika mutino nduri njamba ndagĩtarĩ ni aratariria mamwe ma makinya maria mundu angikinyukia hindi iria agurara ritho. No ngikiona ni warigwo ni mundu na shufa hinga ritho riu thi kwi ndagĩtarĩ. Okorwo ni uthecwo ni kindu ritho hinga ritho riu thi kwi ndagĩtarĩ. Utikona first aid ingi tondu ndungimenya we ta mundu uria waringo niki giathuka hindi yo waringo. Thutha wa kuhitukira ruo na muturire wake ugicenjia o rimwe kurumirira mutino wa guturikirwo ni kuguru kwa ngari uria wamutigire atekuona, Robert Waweru ni ambiriirie gucokaniriria andu aria mari na wathe wa kuona. Ugakora andu acio no mafundithia uhoro wa kuhutia kindu na gwikira na gwika ati designs na gwika ati cards ciorona yathoriko ni andu ariko andu acio hena machine cio wona house ya guthondeka candles andu acio no moka guku kama fundithia from point A to point B no mathondeka candles no uru ni manegera mathie mekete medie hena tools of trade mundu athi kura rehabilitation center abudithio kavira ugo no gutumaira tu kana abudithio ku kinyothi kana abudithio salon kana abudithio massage mundu ucio ni agacoka oka guku tukamucariria tool teo kumwikira hinya tu kumone this hope after this ratuga kuvujika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali ngimona ruo no nduge. Mwihoko uria Mwaura athiete na mbere na kunyitirira na kauga maitho make kwaga utheri ndakareka kurehe nduma muturire-ini wake. Ni mundu undu wothe ungimuhanikira ndakana kue ngoro in case of angikagĩa na gathina ndakana kue ngoro athina mbere na kuhoya Ngai na gwitikia Ngai muno makiria. Tuturaga na witikio no wakona to turihoki Ngai na ituraga andu uria mundu angeigua tu hena specialist wa maitho wothe ungikorwo oi handu hangithonda aitha ni Kenya kana ni thĩ cia nanja kuria Mwaura angionera uteithio tondu nitumurorete niwe rucio rwitu. Ona gutwika gicunji kinene kia aria moragwo ni uhoti wa kuona kiumanaga na nguraro cia maitho, nguraro imwe ikahota guthondekekeka rona ingi ikaremeka kurigitika no wa mwanya makiria kana wa bata makiria ni mundu kwaga gwitikira kurwo ni kioneki kia muturire. Ngiribotera Inooro TV ndikarangari Matara Gatundu ya Rugongo Geto Wangari Maria wa Muigana. Thengio muno ni undu wa riboti iyo. Riboti ingi thiini wa tabarira ya taukirwo hari andu 100 bururi-ini andu 92 ao ni mekagira nguo cia mutumba. Ni thuguri itumite muingi ukorwo na nguo nyingi cia gucagura ukigura nguo na kurehe mieke mingi ya mawira. Bururi wa Kenya ni umwe wa mabururi maria mari na thuguri nene muno ya mutumba thiini wa thi ta uria Muriuki wa Mucokia aratariria tabarira-ini ya taukirwo. Toshokeria gatho o rigi ota mutugo ni muthenya wa keri muthenya wa taukirwo na twakira mukiro uyu gwa studio ni gatho mothe tukumanyithi turataukirwo iguru ria ki na togu ataririo omothe turaririe uhoro wigie mutumba. Ugithira bena kurorera taukirwo ndina mahatigiaga nari ngue mwe wikirite ya mutumba. Turore thuguri ya mutumba thiini wa bururi wa Kenya mabũrũri maria turigainie namo na nginya thiini wa thi. Thogora ya mutumba kana thoko ya mutumba thiini wa thi ni ya muigana wa ciringi trilioni 2.4. Uguo ni korania thoko yo yothe ya ihakuhi kana mbeca ici ciothe ingiunganio itigiti hanini cigane budget yothe ya bururi wa Kenya na no gicunje kinini tu kia nguo ikoragwo iri cia mutumba. Gicunje kiria kinene kia nguo ni kura ciuraga kana igathukagio itegwikirwo ringi
ire ta mutumba tuko tukinya hau kahinda gatari haraya gicunjĩ kĩa 92 harĩ igana kia muingi thiini wa bururi wa Kenya ni wikiraga mutumba uguo ni kuga hari andu igana rimwe andu 92 hari cio igana rimwe hatingiaga mundu wina nguo ya mutumba mwaka wa 2019 muingi wa bururi wa Kenya wahuthirire muigana wa ciringi bilioni igana rimwe ria 97 gaturumo ithano kana na nuthu kugura nguo cia mutumba ucio niguo unene kana uguo niguo unene wa thogora ya mutumba guku bururi-ini koguo gicunjĩ gĩkĩ nĩo mahuthirire muigana wa ciringi bilioni igana rimwe ria 97 uguo ni kuga o mundu mbeca ici kono igayanio hari muingi wa bururi wa Kenya kuringana na ruhonge rwa ndari turi andu ta milioni 47 o mundu ahuthirire muigana wa ciringi 4,000 na igana rimwe ria 50 kugura mutumba thiini wa mwaka umwe ni urona warie wa thogora iyo andu milioni 43 hari milioni 47 gaturumo 2 nio mehumbaga mutumba andu aria tu matekiraga mutumba na ndio we riu ukiriha ndikana uri haha hadi andu aya milioni 44 gaturumo 3 kana aria matekiraga nguo cia mutumba ni andu milioni 3 gaturumo 7 uri hawe makiria andu milioni 2 nio makoragwo makiona mieke ya mawira kuma na thogora ya mutumba nguo cikaingira guku bururi-ini andu magaciendia aria angi magacigura ciakinya guku bururi-ini magathi guciendia kundu kungi magacitwara mataoni-ini mangi matiganete thiini wa bururi wa Kenya andu aria mahutanitie na nguo icio ni makiria milioni 2 no magitaro mari othe ni makiria ya milioni ici 2 aya ni aria tugaga direct kana mawira maria mahutanitie na nguo ici cia mutumba cio nyene mwaka wa 2019 na twahuthira mwaka wa 2019 tondu niguo wari mwaka wa muthia mbere ya murimu wa COVID-19 gukinya guku bururi-ini tani 185 cia mutumba nicio ciaingirire guku bururi-ini ici ni container ta cigana uguo ta wiurie ni container ta cigana cia mutumba iria ciaingirire guku bururi-ini mwaka wa 2019 ni container 8,000 cihoire nguo ciothe mwaka wa 2019 na thogora iyo ni anjitie gucokeria tondu murimu wa COVID-19 ni twanjitie kuhana ta turarumbuania naguo thiini wa bururi wa Kenya na nginya mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte thiini wa thĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6 mĩhĩtũku igoti rĩa mutumba riumĩte mũigana wa ciringi bilioni 10 rĩgakinya bilioni 18 uguo ni kuonanio na thirikari ni koragwo iteithĩka na gĩcunjĩ kĩnene mũno kumana na thogora ya mutumba iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na nikio ikoretwo kuo na gĩkĩro kĩnene nguo njerũ kana iria ikoragwo igĩkĩrwo nĩ mũingĩ wa bururi wa Kenya ni nguo mĩthemba ĩrĩ tu nguo cia wĩra angĩkorwo to nginya wĩkĩre nguo ya mutumba ũgĩthiĩ wĩra kana uniform tondu gutikire uniform ya mutumba murutwo akĩingĩra cukuru rĩa mbere no thutha-inĩ ũcio rĩ nguo nĩ itiganagĩrwo kana nguo rekĩrire mwaka mũna ũgacikĩra mwaka ũyũ ũngĩ angĩkorwo nĩ irathiĩ na mbere na gũkũigana no gĩcunjĩ kĩmwe gaturumo 4 kia nguo kana kuota ino ni kuota ya nguo ituĩkaga mutumba koguo ni gacunjĩ kanini tu no gakuota ka nguo iria ciothe ithondekagwo thiini wa thĩ ituĩkaga mutumba ona tukiugaga mutumba wina kana ni thogora ya mutumba ni nene muno to thiini wa bururi wa Kenya na nginya kungi thiini wa thĩ turore mabũrũri maria turiganĩtie namo ni bururi ũrĩkũ ũtongoretie harĩ kũgũra na gwĩkĩra mutumba na ithuĩ tũtongoretie na ithuĩ tũrĩ mbere bururi wa Kenya na ithuĩ tũtongoretie harĩ kũgũra na gwĩkĩra mutumba tukacokwo ni bururi wa Tanzania wacokwo ni bururi wa Uganda bururi wa Rwanda niguo uri namba 4 na bururi wa Rwanda mwaka wa 2018 ni magedetie kana ni mahagikire watho wa kugiria nguo cia mutumba kuingira thiini wa bururi ucio wa Rwanda na gukonge gutarĩria kahinda gatari haraya niki giatumire makinyukie ikinya riu Rwanda igacokwo ni bururi wa Burundi koguo ni tutongoretie hari kugura mutumba na gwikira nguo nyingi cia mutumba haya turore mabũrũri maria maguraga mutumba na gĩkĩro kĩnene uguo ni kuga uria mutumba uria uingagira thiini wa mabũrũri maya na ndĩrenda turore hari bururi wa Kenya uri koguo bururi wa India niguo tongoretie hari mutumba muingi kuingira thiini wa bururi ucio wa India bururi wa Pakistan ugacoka bururi wa Ukraine bururi wa Netherlands Poland gacoka thutha ucio tukiaria horo wa thogora ya mutumba andu ingi meciragia thogora ino itabanagio ni mabũrũri maria tu matehotete kana maria mathĩni bururi wa Ukraine uri mbere itu kiwonjoria bururi wa Netherlands uri mbere itu wa Poland uri mbere itu mabũrũri maya mothe mari mbere itu hari
utonga uria twinaguo koguo ti kuga ati mabũrũri maria tu mathĩni kana matari mathiu na mbere nimo makona thũgũrĩ ĩno ya mũtumba. Bũrũri wa Russia uri mbere itu no niguo bũrũri uria munene muno thĩinĩ wa thĩ na nikuo ukire na mbara na bũrũri wa Ukraine uri hari mutatara uyu thutha wa Russia. Ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ tũcokete harĩ kũgũra mũtumba na gĩkĩro kĩnene, nakĩo tũtongoretie harĩ mabũrũri ma gĩcigo kĩa East Africa marĩa tũriganĩtie namo. Nĩ ithuĩ bũrũri wa mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, tũrĩ mbere nginya ya bũrũri wa USA, tũrĩ mbere ya bũrũri wa America, tondũ America nĩ magĩthondeka nguo njerũ na gĩkĩro kĩnene mũno, na kuo andũ aingĩ marĩ na ũhoti wa kũgũra nguo njerũ. Thutha wa bũrũri wa America nĩ bũrũri wa Tanzania, thutha wa Tanzania bũrũri wa Guatemala. Ũyũ nĩguo mũtaratara mabũrũri marĩa magũra nguo cia mũtumba na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa thĩ. Tũrore mawega, nĩ mawega marĩkũ kana matunda marĩkũ mega tũgethaga kumana na thũgũrĩ ya mũtumba. Wa mbere nĩ mĩeke ya mawĩra, makĩria ya andũ milioni 2 nĩo makoragwo makĩgunĩka na mĩeke ya mawĩra kumana na thũgũrĩ ya mĩtumba. Ningĩ mĩtumba nĩ ikoragwo ĩkĩrehe nguo cia raithi, nĩ ũgũthiĩ thoko ũcagĩre hena nguo cia 50 cia 100 ciothe nĩ mũtumba, cia 500 cia 1000 ciothe nĩ mũtumba. Rĩu we nĩ ũgũcagũra nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ kĩa mũtumba ũkwenda. Koguo nĩ hakorwo na nguo cia raithi na mĩthemba mĩingĩ ya nguo iria ũkũhota gũkorwo gĩcagũra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ igoti, rũhonge rwa ũngania wa igoti nĩruo KRA rũkahota gũkorwo rũkĩũngania igoti, koguo nayo thirikari ĩgakorwo ĩgĩteithĩkĩra oro hau. Ningĩ wega ũcio ũngĩ kana ũguni ũcio ũngĩ nĩ kũnyihia nguo iria irateo. Ona gũtuĩka twatarĩrio tuga gacunjĩ ga kuota tu ka nguo iria ithondekagwo thĩinĩ wa thĩ, no cio tu ciĩkĩragwo maita mangĩ maingĩ, koguo igatuĩka mũtumba rĩ. Gacunjĩ kau kanini onako nĩ gakoragwo gagĩteithĩrĩria kũnyihia nguo iria irateo, koguo thũgũrĩ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia mũno. Ningĩ kũnyihia ũtheri wa maĩ kũrĩma mbamba. Mbamba ĩrĩa ĩkũragio nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthondeka nguo nĩ kũbatara mĩgũnda, nĩ kũbatara thumu na bataraitha, nĩ kũbatara maĩ maingĩ mũno. Mbamba nĩ ĩhũthĩraga maĩ maingĩ mũno, na nĩgetha wone mbamba ya gũthondeka mũbuto ũmwe tu, mbamba ĩyo nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njiganu, angĩkorwo mũbuto ũcio ũkorwo ũrĩ wa mbamba theri ũtetukanĩtio na kĩndũ kĩngĩ, ũkũhũthĩra maĩ lita 10,000. Rĩrĩ nĩ itangi igima rĩa lita 10,000 gũkũria mbamba ĩrĩa ĩgũthondekera mũbuto ũmwe. Ũguo nĩ ũrakĩona ũrĩa thũgũrĩ ĩno ya mũtumba ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria kũguna kana gũthara nginya maĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũnyihia ũkĩa, tondũ kwĩna nguo cia raithi, andũ nĩ mekũhota gũkorwo makĩgũra nguo cia raithi na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Haya, rĩu tũrore ũhoro wĩgiĩ maũru. No maũru ti maingĩ ũkĩringithania na mawega. Nĩ mũtumba nĩ ũkoragwo ũkĩhukia ngora cia gũkũ bũrũri-inĩ, na gũtuĩka nĩ ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũthũkia rĩera rĩrĩa nguo ici ciacinwo na gũthinga nginya mĩtaro rĩrĩa nguo ici ciakorwo igĩteo thĩinĩ wa mĩkĩra ya barabara na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thũgũrĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo to ya mũtumba tu, nĩ tũkoragwo tũgĩthondeka nginya ngora njerũ iria twendagia mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte ma nanja. Na bũrũri wa Kenya nĩ he kahinda mwaka wa 2018 wenda kũrũmĩrĩra gacĩra karĩa bũrũri tũrĩgainĩ wa Rwanda woyete atĩ gũtirĩ mũtumba ũkũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha ngora iria irathondekerwo mabũrũri-inĩ maya ihote kwendio mabũrũri-inĩ mangĩ ma nanja. No bũrũri wa Kenya ũkĩrora ũkĩona, tondũ nĩ tũkoragwo rungu rwa ngwatanĩro yũĩkaine ta AGOA ĩrĩa yathondekirwo mwaka wa 2000 yũĩkaine ta African Growth and Opportunity Act, yathondekirwo mwaka wa 2000, yarĩ thiĩ na mbere nginya mwaka wa 2015, no ĩgĩtindĩkwo nginya mwaka wa 2025. Yugĩte atĩrĩrĩ ngirimiti ĩno kana ngwatanĩro ĩno atĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa marĩ rungu rwa AGOA no mendagie indo ciamo thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Koguo rĩrĩa bũrũri wa Rwanda waugire kana warũgamirie ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya mũtumba, mabũrũri ma Kenya na Uganda nĩ mecirĩtie kũrũgamia thũgũrĩ ĩyo. No rĩu rĩrĩa mũtumba waga kuma bũrũri-inĩ wa Amerika ũke gũkũ rĩ, na ithuĩ nĩtũkũhota kũruta ngora citũ gũkũ njerũ tũciendie bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika rungu rwa ngwatanĩro ya AGOA. Koguo mabũrũri maya ma Kenya, Uganda na Tanzania makĩrora makĩona ĩhĩ ũguni ũrĩa mabũrũri maya marona na njĩra ya kwendia ngora njerũ nĩ mũnene gũkĩra wa mũtumba ũrĩa ũraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma mũno makĩria bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika. Koguo mwaka wa 2017 kwa mũhiano, mũigana wa ciringi bilioni 60 nĩcio bũrũri wa Kenya wonire kumana na wendia wa ngora njerũ
kuria thiini wa bururi wa Amerika kumana na girimiti ino ya AGOA. Koguo thuguri iria tunayo ni maita meri, hena thuguri ya mutumba na hena thuguri ya ngora njero. Koguo riria riothe waingira thoko ugithie kugura mutumba ndukaunyarare niko ukirehera bururi igoti inene muno na guteithiriria andu gukorwo magithii na mbere na miturire yao. Ucio niguo muthia wa taukiro. Twacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithwe tucemanie kiumia turorete. Nĩ wega mũno nĩ ũnyitanĩri waku nginyagia haha tukinyĩte mathaa onokorwo nĩ mathiĩte mũno tabarĩra ya taũkĩrwo nĩ ũyũ nĩ wamũkĩra na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩaranĩria neni na njĩra nene mũno. Ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ciraria ũhoro wĩgiĩ wĩkĩri wa mũtumba thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ ngatho cia mwanya. Ngĩgũtambũra Esther Thathi, hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kagenyi Mari Harrison Waiganjo Ndĩritũ, thengio mũno. Pastor Deuri Gĩcũki kuma mwena wa Mĩhang'o Stage, asante sana. Rudro Kwanjohi Darasha Kenny West, thengio mũno. Hena Ben Rotich Miato uka mwena wa State House, thengio mũno. Kimamba PK kuma mwena wa Kĩmenderari, thengio. Charles Kafu, asante sana. Sami wa Karuraka Munyaka, thengio mũno. Hena Vero Dixon, hena Joyce Kimani, hena mtumishi Douglas Mwangi mwena wa Mobatha, hena Mary Gĩcũhĩ, thengio mũno. Hena Mato wa Gĩkũyũ Gatune, asante. Esther Castor, Mam Lucy Kimade John, asante sana. Soso watu wana onawenda kuona. Kate Mso, asante sana ni ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Simon wa Ndagĩka, thengio. Jackson Morgan nyuri wa Kĩmende nĩ ndakuona, karibu sana. Hena Jeff baba yao, thengio mũno. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno. Hena Lydia Alvins, hena mũndũ gwĩtagwo Rusi Njugu, asante. Susan Nyamo, Monica Mams, ndaigua ngĩrwo kamũico nĩ ka mũndũ wĩtagwo Njari wa Mbemba tondũ nĩ egũkĩte o gatene na ngona asaina register tene. Mena mũndũ wĩtagwo Grace the 5-star girl, asante sana. Reke tũkinye hau mũthenya wa ũmũthĩ. Ona inyuĩ mwagera kawaru ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie tũkinye hau nĩgetha tũtikaingatwo kana tumwo rũtha rwa rũciũ. Gĩtigwo twathĩke gĩtigwo. Bye bye, good night. Tumanie mũthenya ũcio ũngĩ Ngai atũkinyanĩria. Nĩ njĩtagwo Winrose Wangui, memerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyaji. Good night. Nĩ ihinda rĩa kuonia gĩkundo. No rĩu mamu wa Priti fiathiĩ kũ? Niĩ ndigwĩtĩkĩra akorwo akĩhikia Prita. Kũhikia Prita? Ciha cabi ciakwa cia ngari. Ũrĩa nĩ Priti fiakĩigithia nguo cia wita. Ĩka ũndũ ũmwe, uma ũkũ thaa ici na ũgĩcoka gũkũ ũtigire nĩ woka na athuri angĩ erĩ.